tugeithie atwire kiumia gake gikoretwo kihana atia ino akigwetio kaundu kamwe mbere ya ukĩambĩrĩria wakiriwe mwega rucini ru Thengi muno ndi mwega muno bwana Gatonye. Thengi muno ni ndwa utanyita rĩngĩ ũgeni gũkũ tabarĩra-inĩ ya Baratha na ũguo ũrĩa wiki yakwa ĩrarĩ njega mũno. Ngoretwo nĩ maũndũ mega mũno maũndũ ũrĩa mathiĩte na mbere bũrũri-inĩ na tũgakiuga nĩ kwagĩrĩire ũguo gũthiĩte na tugakenera maũndũ ũrĩa mathiĩte na mbere ũrĩa Kenyans mathiĩte magĩũkĩragia meciria na tukona andũ nĩ marakuũkĩrwo nĩ maũndũ nĩ matigire gũkorwo andũ a kũgũra maheni na guoya na tugakena nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa turona bũrũri ũgĩkũra tũthiaga tũkenete mũno. Reke ngeithie andũ haitũ Gĩtengera harĩa njikaraga na njoke ngeithie andũ a gwitũ mwena wa Othaya kũu nĩkuo nyumĩte na nĩkuo ndaciarirwo na nĩ andũ nyendete mũno mũno makoragwo meciria-inĩ wakwa o mũthenya tũgĩciria ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na gũthondeka mũtũrĩre na ũrĩa tũgũthondeka maũndũ marĩa matatũ twĩragwo maziwa, kahawa na majani chai. Na nĩ ũndũ ũcio reke njuge ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnyita gũkũ na ndakena mũno nĩ gũcemania na waheshimiwa rĩngĩ. Thank you so much. Asante. Tugeithio ngĩtwambĩrĩria na mheshimiwa Mutonya. Thengi muno Gatonye ona niĩ njokie ngatho nĩ gũkorwo thĩinĩ wa Baratha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wiki yakwa nĩ yakorwo ĩ njega na kũrĩa gwitũ itũra rĩa Nderi Sigũna nĩ kwega na kwĩna thayũ no ngorwo no twagĩkorwo na moritũ mũno wiki-inĩ ĩyo. Twatigwo nĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa itũra rĩu ritũ. Wiki ĩno twakorwo na mathiko maingĩ mũno. Mũthenya wa ira turarĩ na mathiko ũmũthĩ nĩ tũrathiĩ kũhurũkia mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Gĩbũkũ ndagĩtarĩ kũrĩa mwena wa Nderi. Mũthenya wa Friday twĩna mathiko mangĩ ma mwanake mũrata witũ mũno gwĩtwo Kamau wa Israel Supermarket wagĩire mũtino wa barabara weekend-inĩ na agathikwo mũthenya wa Friday kũrĩa mwena wa Gatune Nashu. Na kũrĩ ona mathiko mangĩ ũmũthĩ kũrĩa mwena wa Kabete Kuru wa Wakule MCA wa kũu mwena wa Kabete mwanake wake arahurũkio ũmũthĩ mwena ũcio. Na koguo maũndũ nĩ magĩkorwo me maingĩ. Ũndũ ũrĩa hihi Gatonye ngwenda kũhutĩrĩria wa ndona wiki-inĩ ĩyo nĩ ũhoro wa njohi ĩno ya ibango tũrathiĩ na mbere na kũhũrana nayo. Nĩ thirikari nĩ ĩrutĩire biũ gũkorwo ĩkĩhũrana na njohi cia ibango. No rĩngĩ haro ĩno rĩngĩ yakinya matũũra-inĩ ĩgakorwo ĩ tofauti tondũ wa hihi andũ arĩa mara implement. Nĩ wega Gatonye tondũ heane mũhano rĩu na kũrĩa njũĩ tondũ gwitũ nĩkuo ngĩkĩũĩ mũno nĩkuo ngĩtindaga. Ũgakora rĩngĩ irabu iria registered iria cirĩhaga magoti iria ciendagia njohi ici cia cuba cia via kegi na iria ingĩ ciothe cikorwo ciĩtĩkĩrĩtio. Ũgakora acio irabu ciothe nĩ hinge na nĩ marerwo by thaa 11 mũndũ ndagakorwo ahingũrĩte nginya mathaa macio makinye. Na angĩkorwo hetwo nginya thaa 5 ĩgĩkinya ũhinge. Angĩ ningĩ magũmĩirwo nĩ ũhoro ũcio nĩ arĩa marugaga njohi ici cia mũratina iria ũkoraga athuri nĩ magathiĩ rĩngĩ mendereti-inĩ ciao mekĩama-inĩ kana magĩthiĩ gwĩka magongona ma Ũgĩkũyũ. Ũgakora nao acio nao makĩruga njohi ciao matiretĩkĩrio nĩ marahingĩrwo. Ta rĩu ũngĩthiĩ igoti rĩa kũrĩa mwena wa Limuru na kũrĩa mwena wa Kikuyu nĩo maihũrĩte kũu magĩbainwo marĩhi. No rĩu gacoka ũgakora rĩu arĩa mararekererio na arĩa moete rĩu kanya kega gakũmenya atĩ andũ aya kuma rũcinĩ rwa thinacara nginya thaa 11 irabu cingĩkahingwo tondũ tũtina meka rehabilitation andũ aya nĩ ang'aru. Rũcinĩ tene kwĩna andũ mararokia njohi kũrĩa mĩtitũ-inĩ. Na nĩ kũrĩa gwitũ kwanja tũkoragwo nĩkuo headquarters ya Kenya Forestry Research Institute KEFRI. Kũu tũkoragwo tũthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtitũ. Rĩu he kamũtitũ kena harĩa getagwo gagatitũ harĩa Gatuĩkĩra. Nĩ wakamenya nĩ gatumanu nĩ natural forest. Rĩu reke ngwĩre Gatonye kũu nĩkuo kwĩna gĩikaro kĩnene mũno kĩa Levi. Nĩkuo njohi ĩrarugwo na ndĩrarugwo kwanja nginya nĩ rĩu kĩona nĩkĩo kĩna ruo mũno. Ona ndĩrarugwo ndĩikaria kũu gwitũ. Nĩ mũndũ akauma rũgũrũ agoka na chang'aa yake akamendagĩria kũu kĩrabu-inĩ. Rũcinĩ rĩu ũgĩũka thaa 1 nginya rĩrĩa ciana cirathiĩ cukuru nginya nĩ ũraciguĩra tha. Rĩngĩ kwanja gũkorwo na mũtino ũmwe wa arĩa me kũu marathiĩ kũnyua rũcinĩ rũu rwa tene. Akorwo nĩ ndereba wa ngari kana ya matatũ kana mũtwarithia wa nduthi ne barabara-inĩ na hĩndĩ ĩyo noguo ciana nacio cirũrũnganĩte cigĩthiĩ cukuru. Mũndũ ũcio ũnjĩre kana ona nĩ akuona mwana waku agĩkĩra bara kana ona we mwenyewe. Koguo nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ kũrorwo mũno na hihi ona macibũ makĩhũrana na njohi
iria uria makiritwo mahurane na thigari na OCS wa kuria gwitu Kikuyu mundu gwitwo Njuguna murata wakwa muno makihurana na irafu ici legalized na ici cirariha magoti nimabe matuhuranire iri irenderio kuria mutito-ini tondu iyo ona ni oganani ani ndathikiriria deputy president Rigathi Gachagua akiaria ndaragia uhoro wa ici legal ici irafu-ini aragia uhoro wa njohi cia ibango na riu kiria mekite riu ni thoko ya njohi icio cia ibango riu marekereirie wega tondu arevia yari mahingirwo kuria irafu-ini ri ona marauga no wega tuthii tugakore riu iri ingi ya raidi ati mundu ndangirara na ciringi 50 ndangikara haha na ciringi 50 cikare haha na thayu atari arathi kumenya uria gwibanga nacio urikonya no rikane kwetwo na bana ici agire kunyihio koguo na mugitikira ni one bar per town tareke ngwire Gatonye ona kaba icio ci irafu-ini tondu riu murevi uyu ekuria Kambiri necemanagia na maguru ma nguku one bar per town necemanagia na maguru ma nguku na mani kana na mutumia urahingura thoko akaheo irigo akaria riu mheshimiwa Mutonya una supporter wa one bar per town kwana atiriri Gatonye tugire niho nderekirwo wakiri aya botige mwajogia kiura mutire ndajokia sokia na ihenya tuthi kwi mheshimiwa Ikonya kuhana atiriri Gatonye uhoro wa kunyihanyihia irafu na especially iria cirendia njohi ici njuru ri ni tugire ni twitikeranitie nacio na o maturo ni maroka irafu cia kwendia njohi njuru kwerirwo one bar per town ati ba kuria kungihotekeka ri riu gwitu ri tuhigisha mheshimiwa tareke ngwe example hena itura ritagwo Thamada kuma tene gutura na karafu kamwe getagwo Kahurũko na ni mahingaga ici ingi na andu acio ri ndio iko mena thina kana marurunganite mahinguriro irafu ingi tuthie mheshimiwa Ikonya no mwaka we urie kiri urenda ni one bar per town kana ti one bar per town haya mheshimiwa Ikonya thank you muno bwana Gatonye na twambe tucokerie Ngai ngatho ni undu wa gutuhe mweke na mahinda ma guka guku Baratha twaririe maundu maria makigie bururi nyambe ngeithie muthikiriria wothe uratuthikiriria ona mundu wothe uratwirorera kuhitukira Kamame FM official kuria Facebook-ini ndemageithie muno ndemere ni rucini rwega Ngai arekirie gutuhe no amukira ngeithi kuma kuria gwitu Karamba-ini kuria thimite ni ngeithirio ku nginya ni chairman wa itura riu etagwo Eric wa insurance ageithio ni chairman wa youth kuria Kiambu sub county wetagwo Wagogo na kajeci kihoka ndugira ikoragwo haria Mogas Kirigiti ngakugeithirie asante njuga kirari kiubia kiega na nitukoretwo tugithie wega undu uria ndirenda Gatonye twicirie horo waguo ni borithi itu to ni ndeciria borithi nimekora maikaranga makarorwo mitwe tondu maundu mangi marekwo ni police force ni maendu mena gigi muno taru incident ira turonire Githumo ni incident irari njuru muno makiria tondu tinaigua handu ati mbeici yo irarathanaga na thigari tukigua ati marari under threat riu gucoka kurekereria rithathi oro uguo kaigua ati nginya mwana wa thukuru na mundu very innocent mundu wa boda kuma mawira-ini make ati andu ni makua ni undu muru muno koguo ni tukwenda turore na tukuria Kindiki uhoro wigie mental health na twaigaga uhoro wa mental health ya kindu gigwitwo borithi ni kindu gikwenda kurorwo muno na nikio turaikaranga ukaigua muthigari ni arathire girlfriend yake ni oire mucinga na ni njugirwo hena example taru ya muthigari uria muhugui uragurithagia njohi na ukia hinya tondu ni muborithi na ni ndirakenire muno nani ni kuigua igoti ni rieka ati ni ria mutukinyukiria makinya marumu undu cio ngi kiumia giki undakaritie muno ni kindu kihaha tugutura twaragia uhoro wakio gitagwo KEMSA KEMSA ni kindu gikwenda especially procurement ya andu problem ikoretwo uhoro wa procurement KEMSA o muthenya gwakio muthenya gwatuka na muturirikane undu mwe andu matoi twari uhoro wa neti andu especially amount Kenya region no mai guku uhoro wa neti no ritu no na guku igua Nyando Plains guku gutura kwarahaga rumururu ya rukorwo guku na malaria andu aria moraga na riu atuga Kenya bururi uyu andu marakua 12,000 o mwaka ni undu wa malaria so kete tukaigua ati na ni kuheo tura sponsor tugure neti cia malaria ati mundu ni gucoka athongocania process ya procurement gwisia KEMSA kwina thina ni tukwenda turie thirikari crack the whip KEMSA na ti na njira nini na njira nene muno tondu tuguthii na mbere na directly mio area kuaga ni undu wa mehia mena mundu ati procurement na mundu megie KEMSA ni undu kwenda kinyukiri kinya irito muno makiria twakuigua thank you ni undu wa kugweta uguo no igwe kwina mosquito muthemba mweru uraciara na we ukiumbukaga wi thabari uguo urathi ugiciaraga wi thabari no uraciara soka ujire na mundu athake na neti twethi ni mheshimiwa Kamame Gatonye ni thengio muno ni mweke uyu na ngacokeria muthikiriria wa Kameme kayo ka muingi ni gwitikira kumucokeria ngatho ni gwitikiraga gukorwo ari murumiriri wa Kameme na murumiriri wa Baratha
na ngagicokeria Ngai ngatho. Gatonye nĩ ũrageithirio nĩ andũ metagwo a itũra rĩa Ngũngũgũ, nĩ tũracerete weekend yo kũrĩa Gatanga. Kũrĩ andũ gwitũ kwĩ marĩtwa bani, mũndũ wĩtagwo Dunga, Mobility, Brani, Kijeci, Mutembura, andũ acio twarĩ nao mũthenya ũcio wa Saturday, na magĩkĩnjĩra ngũgeithie mũno na ngeithie Baratha, na ngetĩkia Baratha nĩ ageithĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu Gatonye reke ũmũthĩ nduĩke personal nyambe njoke gwitũ Gatanga. Niĩ ngĩthiĩ gwitũ Gatanga ngeragĩra bara njega mũno kuma harĩa Thĩka kwambata, na ngagĩikũrũka kuma Kĩrwara gũthiĩ gwitũ. No nĩ kũrĩ na gathĩna tondũ niĩ nyingĩragĩra kwa neighbor nĩ andurĩire gacĩra ga kũingĩra gwitũ, tondũ haitũ hatigire henjwo nĩ mũcaina watũthondekagĩra bara, na tũgĩkĩrwo bara nĩ igathondekwo mbeca cioneka. Rĩu tũgĩetereire kuona ũrĩa mũndũ egũgĩcoka, kwĩ mĩciĩ ũtangĩingĩria ngari, tondũ nĩ ta kĩrima kĩenjirwo hau, rĩu ndũngĩhota kũmĩambatia. Tũgĩkĩona kwa neighbor tondũ nĩkuo mũngĩhota gũthondeka na ihenya tũingagĩrĩre kuo. Rĩu tũingagĩrĩra kwa neighbor, na arĩa moĩ ũguo nĩ maramenya ũrĩa ndĩrauga. Itũra ritũ nĩ rĩenjirwo bara na ĩtũraga ĩnyenje. Korwo nĩ ũrarorire on Monday, mũmbunge wĩtagwo Kĩhũngi nĩ wa Kangĩma araigire ona kaba ũguo ciarĩ tene, tondũ rĩu mokire mũgĩcienja kwaura itirahota kũgereka. Ona ũngĩthiĩ barabara cia mau noguo ihana, he harĩa yakinyire. Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũheo mwerekera mũkinyanĩru, na ndiĩ kana ndũĩ mũtonya mũndũ ũgwĩtwo Muhesh maitho ma Kenya rĩu no agĩtwĩre kana kũrĩ ũndũ aikĩtie ritho, agĩtwĩre kana mau no extend. No niĩ ndĩraria ũhoro wa barabara andũ othe wĩra nĩ marĩhirwo. Niĩ ndakwĩra ũhoro kamenya he ũndũ ũthonete na ngĩaria ũhoro ũcio rĩ, rĩu ndĩraria ũhoro wa kabarabara gĩtagwo ga itũra rĩu rĩtagwo Ngũngũ, kaimĩte Kĩrwara kinya gakaimĩrĩra handũ hegwĩtwo Rwaitira. No ngĩcoka ũrore he ĩngĩ yakĩtwo mĩaka mĩingĩ ĩtagwo ya Kĩgio, kuma Kĩrwara kumĩrĩra Njogoo, nĩ njũĩ nĩ Njogoo. Rĩu koguo tũngĩrorerwo maitho ma Kenya, ũngĩtũrorera njĩra icio ũguo ũgere njĩra icio ũrĩa, tondũ kwaura rĩu itiragereka. Na nĩndakwĩra niĩ kũingĩria, ona mũngĩnjĩra nĩ mũroka gwitũ mũkwamba mũgere kwa neighbor nĩguo mũingĩre gwitũ, koguo twĩna gathĩna kau. Na ndona ũmũthĩ nĩ wega kwĩyaria tondũ Baratha ĩkĩrĩho. Na mũmbunge wakwa ndũĩ no wega kũmenya ĩtagwo Wakiri Mũrĩu, koguo kũrĩ o ũndũ angĩka agĩcere kwa Mũkomen akĩheo kĩrĩgĩrĩro. Ketwambĩrĩrie na ndeto. Nĩ njũĩ Mheshimiwa Ikonya nĩ wenda atwarie ũhoro wa counties na kwĩna mathĩna o wathikagĩrĩria tũgũka hau baadaye, no niĩ ndĩcia twambie na ndeto ĩrĩa hiũ mũno. Neno nĩ ndeto ĩgiĩ taxation, tondũ gĩkĩ nĩ kiumia kĩrĩa andũ magũthwo nĩ kĩmako. Nĩ kũigua atĩ ona nĩ harecirĩrĩrio atĩ igoti rĩa VAT harĩ betũrũ nĩ rĩbatiĩ gũkorwo rĩkĩongererwo, nĩgetha betũrũ yongererwo na gĩkĩro gĩa 8% gĩkinyie 16%. Nĩ kuga ũndũ ũyũ ũngĩgĩkinyanĩra, betũrũ no ĩcũnĩrie hakuhĩ ciringi 200 gĩkinya ciringi hakuhĩ 195. Na nĩ Nairobi hĩndĩ ĩyo, koguo nĩ kuga kũrĩ andũ amwe tondũ nĩ mathogora nĩ magĩcenjagia, kũndũ nĩ mangĩkorwo makĩgũra 200. Ona mũngĩheana bataraitha rĩu tiga kwendia ya raithi, Mheshimiwa ngĩciria, na mũrĩmi ona akũrie mbembe na oige mbembe ciakwa nĩ free, no irĩkuona betũrũ, na betũrũ yongerereka no ĩrĩcoka kuongerera thogora wa thitima. I mean, ndeto ĩno yothe ya taxation we ũramĩona atĩa? Kũrĩ andũ maraiga no mũhaka bũrũri ũgĩkũra andũ mehinyanĩrĩrie. Niĩ ũhoro wa taxation tugaga atĩrĩrĩ, ndĩũroraga na mĩena ĩrĩ. Tũkĩaria ũhoro wa taxation kana ũruti wa igoti, no nginya wambe wĩyũrie. Are we overtaxed? We are. Nĩ ũngĩnjũria Kenyans kũringana na mbeca iria Mũkenya wa kawaida onaga nĩ no njuge twĩna tax burden. Kenyans nĩ overtaxed. Na niĩ ngeciria atĩrĩrĩ, tũkĩaria ũhoro wa tax twagĩrĩirwo nĩ kwahũrania ũhoro ũcio maita merĩ. Twĩyũrie igoti rĩrĩ rĩrarutwo kuma gwĩkĩ? Rĩrarutwo kuma kwĩ ũboco ũrĩa Mũkenya arona. Hau nĩho mbeca icio ici cirataxwo irarutwo. Koguo no nginya tũngĩyũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũrataxwo ena indo cia gũtaxwo, tondũ nĩagererwo maũndũ maya mothe. Tondũ ndĩreciria atĩrĩrĩ, conversation ĩno twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩambia kwaria ũhoro wa ona tũgĩkũragia bũrũri na tũgĩbataraga igoti, nĩ tũbatiĩ gũkorwo twarithania ndeto ĩno. Na niĩ ndirĩ thĩna na tax kuongererwo, ũngĩnyongerera mũcara nyongerera tax.
tondu riu twagu gukorwo tukiarĩrĩria rĩrĩ ũngĩkorwo ndĩronaga ciringi ngiri 10 for example rĩ no nginya wambe ũthondekere mĩeke mĩega ya wambere kũgaranti ngiri icio 10 nĩirĩonekaga ona in fact further ũthondekere mĩeke ya gũkinyia ciringi ngiri 12 13 14 maũndũ megiĩ biacara maũndũ megiĩ environment ya biacara nigetha rĩu tũcoke twarĩrĩrie ũhoro wa tax tondu tukiaria ũhoro wa mariu ucio tiro twagu no gũkorwo tũgĩthiĩ atĩ mĩrũgamo mwena ũyũ kaki Kenyans nĩ overtaxed no ũhoro wa tax nĩ ndĩra support atĩ tax kuongererwo twagu no gũkorwo tũgĩci in fact ona kĩrĩkanĩro kĩa rĩrĩ nĩ tũkanyihanyihia magoti koguo rĩu twagu no gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa rĩrĩ kana nĩ tũkũnyihanyihia magoti atĩa na tũkũnyihĩria mũkenya magoti atĩa no ũhoro tũgĩthiĩ tũkwanja tũ digress further na tũ dissect POA tũrorete ũhoro wa ciana cia thukuru kana ũhoro mũciari thaa ici gũcokia mwana haya mbeca iria cirakĩheanagwo nĩ thirikari nĩireheririo mũndũ ũyũ no ũrenda coke nyingĩ VAT ĩno ya 16% yongererwo mũndũ ũyũ no ũrenda nyingĩ magoti o kũndũ no magoti tũraria ũhoro wamo niĩ nguga tũgĩthondeka finance bill ĩno nĩ tũkwenda tũgĩe na a lot of public participation na tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo honesty ona bũrũri ũgĩkũragio nĩ magoti nĩ tũkwenda tũthayanĩrĩre tuthiĩ ũhoro kahora ndakunyita no ciumia igĩrĩ thiru mwecimwe waikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩu na waragia na microphone ĩyo no kiuga no wanyita mbaru igoti rĩrĩ rĩtagwo rĩa manyũmba rĩa 3% ona thengia wa niĩ hĩndĩ ĩyo gũkwĩra aruti a wĩra a gĩthirikari nĩ marakaya kiuga igoti rĩu nĩ rĩega niĩ ona thaa ici no ngwĩre atĩrĩrĩ igoti rĩu rĩa nyũmba niĩ ona ndirĩ na thĩna narĩo mũndũ ũkwenda kũ-invest kũu nyũmba-inĩ nĩ wega niĩ kũndũ kĩrĩa ndaiga nĩ atĩrĩrĩ nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ niĩ ũrĩa ndĩraiga nĩ atĩrĩrĩ hakwa hau ha mandatory no thĩna wakwa ũrokĩra mũndũ nĩ atax ũrĩa ũkwenda okorwo nĩ wenda kũ-invest kũu kwa manyũmba tax na ndagire ũguo haha last time and it's on record niĩ I support jamwe igoti rĩu no tax o mũndũ ũrĩa ũkwenda na niĩ hau nĩho ndĩ anga nĩ tũrĩ kũrekonda twakũrutĩra mĩario no ndagwĩra atĩ no ririkana wega on record last week ndaigire wega atĩrĩrĩ nĩ tax o mũndũ ũrĩa ũkwenda ĩtiagĩrĩirwo gũkorwo rĩ mwana watũragwo rĩrĩega atĩ no it's very good in fact mũndũ enda mũndũ wothe etĩkĩre no kiuga aruti a wĩra arĩa maroiga nĩ mekũgoma matira understand ndagũcokera oro ũguo njuge atĩrĩrĩ andũ mangĩhota ku understand tax ĩno nĩ yakĩ na ũrĩa gũgũteithia nĩ wega no rĩrĩ for another record no wacenjia statement nĩ ũndũ wa bũrũri ũrĩa andũ maikarĩirwo nĩ maũndũ rĩtigatuo voluntary no mũndũ ũkũhota gũstudy ũhoro ũcio nĩ handũ ũngĩ-invest mbeca ciaku na wone wega wakiri ũrĩa kuga thank you reke njuge atĩrĩrĩ Bwana Gatonye ũhoro ũyũ wothe debate ĩno ya tax ikoragwo ĩrĩ debatable not to Kenya tu gwiki thĩ yothe gũkoragwo issue ya tax ĩkoragwo ĩrĩ kaũndũ karĩa tũngiuga gakoragwo karĩ ngoro-inĩ cia andũ mũno no ngira mabũrũri maingĩ mũno ona nĩ mataxagwo mbeca nyingĩ ona kũrĩ iria ithuĩ tũrataxwo no kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ ho kĩndũ kĩa mbere nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrĩha tax nĩ ararĩha tondũ ngira bũrũri witũ kwĩra twĩragwo atĩrĩ about 30% ya mũingĩ witũ wa bũrũri adults acio nĩo marĩha tax kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩngĩ gĩothe na kũrĩ gĩkoragwo nginya gĩkĩan mbeca nyingĩ mũno gũkĩra Gatonye no sectors iria marĩ matingĩkinyĩrwo nĩ ũhoro wa tax wa kũrĩha tax in whichever form na hau nĩho rĩu bũrũri ũkoragwo wĩna thĩna mũno tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ angĩkorwo kũrĩ andũ amwe mararĩhĩra arĩa angĩ tax arĩa mararĩha nĩ anini na nĩo ahinyĩrĩrie biũ no kũrĩ kĩrĩndĩ kĩngĩ mũno either kĩra avoid kana gĩka evade nĩ maũndũ merĩ kũrĩa marehereria tax nĩ ona angĩ makarega kũrĩha biũ na nĩho tũroga atĩ ũhoro ũcio wa kũrĩha tax nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩrĩ ũgĩkinyĩra andũ othe ĩgũkorwo atĩrĩ mũndũ nĩ ararĩha tax fairly no kaũndũ karĩa gakorwo karĩ ga kerĩ na ka muhimu mũno nĩ utilization ũtũmĩri wa mbeca icio cia tax twarĩkia kũrĩha mbeca rĩ tondũ mabũrũri maingĩ marĩa marĩhaga tax ya igũrũ mũno rĩ maheagwo free education makaheo thibitarĩ ũrigitani wa bure makaheo maũndũ maingĩ mũno wathiĩ barabara ciao cikoragwo cirĩ bara njega mũno thondeke wega mũno maũndũ marĩa maingĩ kwĩ mũndũ wanjĩraga atĩ ũngĩona ngari njega ũngĩthiĩ bũrũri ta Thailand na nĩthiĩte kuo ũngĩona ngari njega bara ngari ĩrĩa njega mũno yagĩrĩire mũno nĩ ngari ya thirikari ona gũrĩa gwitũ gũkũ gũkoragwo ngari ĩrĩa gĩkorogoco kĩrĩa kĩrĩ bara kĩu nĩkĩo gĩa thirikari mabũrũri marĩa maingĩ ũngĩthiĩ ngari ĩrĩa njega mũno na ya goro mũno nĩyo ya thirikari thibitarĩ na cukuru iria njega mũno nĩ cia thirikari cia mũingĩ toguo gũkũ gwatuĩkire atĩ thukuru cia mũingĩ nĩcio cikoragwo cirĩ njega mũno kũrĩ cia thirikari koguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ ũhũthĩri mwega wa mbeca ciao cia tax koho nĩho tũracirĩra tugĩgĩ atĩrĩrĩ thirikari ĩno rĩ yananyita mbeca cia mũingĩ reke ĩcihũthĩre na njĩra ĩrĩa ĩronekana nĩ njĩra yagĩrĩire
no riu ona oyo enyewe mana twira haha na makarugama ringi na tono cokera nginya haha baratha-ini ati uitangi uria ukoragwo thirikari ino kahinda kau tumaikara thi tutiga kwira tumaikarite mieri 6 ni ni mheshimiwa magutwira ati they have been there only for 7-8 months mieri iyo maikara ni tuona kau uitangi tutari tuona ndona tutiramenya kuria turiru ni mwega na economy ni ndei ni tugo turari atiri no mwaka kugia na seminar nigetha twaga magaguthie seminar mahoteli manene ni mahoteli ni mekuhingwo iyo ni reasoning ya thirikari na nigo turoga atiri uitangi wa thirikari ungihota kunyihio wega biu na tuhote kuona andu mone kuria mbeca ciao ciratwarirwo na mahote gukorwo makifeel ati tax yakwa ri ni anjehereria tax ria ndariha ni yatwehereria kiundu kiriho ni yatwehereria uritu uriho wa maisha hau niho andu othe mangikorwo meroreire na tutirona ta magutukinyia hau agikorwo ni mambiria ku justify uitangi ucio ri ndio ucio no weragire muthenya uria ungi atiriri thirikari ino ina uitangi muingi muno riu ni uracoka akauga atiriri kungia gukorwo na maundu mau ma uhuthiri wa githemba kiu ga mbeca ri ati maundu mamwe ni mekuhinga andu amwe ni mekubutwo mawira hau niho bwana Gatonye turonera atiriri reke andu othe marie tax okay tondu bũrũri ũyũ ndũrĩ na productivity ĩngĩ gũtirĩ indo tũrendia nyingĩ ũguo na nja atĩ nĩ tũgũkĩhota gũkorwo na earning ĩyo ya kuma na nja reke andũ arĩa marĩhe tax na kũhote gũkorwo andũ othe nĩ maronekana harĩa mekũhota kũrĩhĩra tax na cicoke citũmĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Okay, gatũigue mheshimiwa Mutonya. Thengio mũno Gatonye. Ũhoro ũcio wa tax nĩ twawarĩrĩirie. We nĩwe cia wĩ tĩ overtaxed? Definitely ona ndĩra twarĩ na nderetio nĩ ũkũrĩka ndakwĩrire kwĩkĩrĩra andũ taruta ĩyo ya housing na maũndũ maya mangĩ wongerere the same person ũrĩa ũtaxaga 30% pay nowe ũrenda kuongerera NSSF ũmũkinyĩrie 3%, nowe ũrenda gwĩkĩrĩra NHIF, nowe ũrocoka ũkongerera rĩngĩ ũkamuongerera magoti ma housing na marĩa mangĩ mothe. So by the end of the day, na ndathikĩrĩirie ndereti yaku hĩndĩ ĩno wacambũraga magathĩti haha ũguo kiuga rĩu mũndũ wĩ thirikari-inĩ arataxwo up to 52%, makĩria ma nuthu ya mũcara waku ũrathi magoti-inĩ. So no mũndũ ũrĩa ũmwe ũrathi na mbere na kũmũtax. Tarĩu ndĩraragia na aruti angĩ a wĩra, na nĩ ngwĩraga kũrĩa gwitũ kwĩ institution nyingĩ mũno cia thirikari, KARI, KEFRI, Derry Primary, Derry Secondary, acio othe nĩ andũ marĩhagwo nĩ thirikari. So mũikarĩte thĩ na mũndũ ũcio agakũria atĩrĩrĩ, niĩ ndĩmwandĩke Gatonye permanent and pensionable, ndigĩtie mĩaka ĩna mĩaka ĩtano ritae kuma rĩrĩa ndaingĩrire wĩra-inĩ. Mũcara wakwa rĩ ũtinagio, wa mbere ndambire ngĩoya rũni, koguo ndĩna rũni, nĩ ndĩrarĩha sacco, nĩ ndĩramenya ndĩ permanent and pensionable. Pensionable nĩ kiuga atĩ Gatonye atĩ mũndũ ũcio nginya rĩrĩa agũkorwo siku za uzeeni ona ritaya rĩ no rĩonaga kanyamũ kanini hihi mũico wa mweri ũgakũhota kũmũteithia. So mũndũ ũcio agakũria atĩrĩrĩ, rĩu wacoka wanjĩra ndute NSSF kuma ciringi 200 ndĩhege 2,000 rĩ wandĩhia NSSF yaki no already ndĩ pensionable. You know, no ka understand mũndũ ũcio tondũ arakũria atĩrĩrĩ, niĩ already nĩ ndĩhaga magoti kwĩ thirikari. Hena mũndũ ũngĩ ũtarĩhaga magoti, no mũndũ ũcio no tũramũrekera. Na njĩtĩkanie na wakiri wa Homethũku atĩ twagĩrĩirwo nĩ kwanjia gwĩciria ũrĩa tũkũ-broaden net ĩyo, tax net ĩyo, nĩgetha andũ othe mahote kũrĩha magoti, tũtakũhinyĩrĩria mũndũ ũmwe kana gũtakũhana tarĩ gakundi kamwe ka andũ amwe mararĩhio magoti. Nĩ ndĩronire ma-introduce tarĩu ĩno ya content creators, andũ arĩa mathiaga YouTube magathondeka kaũndũ, arĩa mathiaga TikTok magathondeka kaũndũ. These young people maraingĩria mamirioni ma mbeca. Nĩ monaga we ona ũkĩmona nginya ũrĩa maikaraga na ũrĩa mekaga maũndũ mao, nĩ andũ marakombora nginya chopa kuma haha gũthiĩ birthday ya Gatonye. You know, hena ũhiki anga wao othe nĩ moyananga magũthiĩ nginya Dubai gwĩka celebration. So andũ acio already mena mbia. So magĩtaxwo rĩ nĩ ũra understand atĩ nĩ kaũndũ kageni kana nĩ team of people ng'eni ĩraingĩra thĩinĩ wa taxation. Na niĩ ũguo nĩguo ingĩ encourage thirikari yanjie gwĩciria outside of the box, nĩgetha tũhote gũkorwo na andũ aingĩ marahota gũkorwo makĩrĩha magoti. Tũtige kuhana tarĩ mũndũ ũmwe tũraigĩrĩra mũrigo ũcio over and over again. Atĩ ũreciria o twenda kuongerera magoti, ũreciria ũhoro wa arimũ, ũreciria ũhoro wa thigari, ũreciria ũhoro wa andũ a thirikari. Nĩ tũtigane na salary ĩno, especially kwanja niĩ tondũ Gatonye ndanakorwo na payslip no ngwĩre ũkarora mũndũ wĩna mũcara rĩngĩ ona wa 100 cikĩgweteka tondũ ĩyo nĩyo gross salary yake. No arora mũndũ ũcio mũico wa mweri ara receive the wa ciringi 10,000, araremwo nginya nĩ kũrĩha rent yake nĩ tondũ mbeca ciake nyingĩ nĩ ciaingĩrire maũndũ. Andũ aingĩ nginya thirikari ona magĩthi kuoya marũni meragwo woe rũni nginya up to 2/3
ya musara waku so ugatigia ka 1/3 nigetha tondu wa maundu mahuthiro tofauti thirikari tha iciri wigika uguo na mundu akinyite limit ri ndirakuria in fact ni kurigana tukiaria direct turanagia atiriri andu aya gukiongererwo housing fund no ya 3% ri gukiongererwo iho ya NSSF na ki ni mara consult ni maramba kurio kana ni marabatara gutinio mbeca ici ni marerwo mbeca ici cia tinio cigaguteithia na njira ino kana eri ingi muico wa uhoro no ugakora riu maundu maya maraikarirwo ni andu me boardroom Nairobi gatonye ugaikara mukaiga mugacoka o haria mugathie check off mugoka mutinitie musara wa mundu ucio agithie kuria matura-ini ri mweri 5 mweri 6 ri ni agakomba hustler fund agikinyia mweri 15 ni athire kugira advance akirikia advance ni athire gukomba KCB na Mshwari so mundu uramuturia ngombo na yet ni muruti wa wira wa thirikari wa yuro ni gukorwa akiheka gitio na wizerutira wira aya gatuigue gikama Gatonye ndo wa mbere tuita baratha ngwiciria turaria na mugambo mwe twetikaneria ndeto yo ithuothe ni tuiguithaniirie kinyagia mwezi mwa ikonya ni agarora murugamo wake no wega ni ateterithia murugamo wake ni ateterithia murugamo wake andu atugitinde tukiuga maundu maingi wa keri ni ndirakenio ni ambunge aria mareyukiriria a Mount Kenya ni turonete kuma mathurwo kai matari na mugambo no ni twanjiriria kuona kuri undu marauga ati nie nguthie kuringana na uria andu maranjira na maranjira atiriri ta wa Mumbi niguo araiga wa kuria Mathira na maranjira atiriri igoti riri ni riukire muno Gatonye o to uria ndakwirire uri tungituika ati kuma Julai igoti riri ni rigukurutithio wira ri gukorwo wi mwandike bururi-ini gugutuika tari crime tondu riu ni urakirengwo kwi mbeca ongerengwo wone kari kuhitia ndahitirie gugikorwo ngiruta wira kana ngiheo payslip kabajua kari ni kabajua kari kana gugikorwo atiriri maybe thirikari ina mubango kana mutaratara wa gutwira atiri tutirenda mwandikwo ringi turenda mundu eyandike akarihaga igoti kuringana na uria kwenda tondu riu haha ti kuringana na uria kwenda ni uria thirikari irenda koguo wa mbere twambe tuiguithania atiriri igoti riri ni rikuhinyiriria Mukenya wa kawaida especially ucio mwandike wa keri angikorwo tariu ndiraroraga no hindi ria guka kiundu giki nturora maundu maingi muno ndiraroraga bunge hindi ria gwatuikire ati 16% igoti riri no ricokio I think last year but one ni gwatuikite the 16% ni gucoka from 8 to 16%. Garora majority leader wa ihinda riri uria augire na akiruta mukana munene muno garora chairman wa budget witagwo Ndindi Nyoro augire atia ngacoka ngarora footage tondu riu ni ihinda ria social media warora uria mutongoria wa bururi augite ona agikwo interview hindi ya presidential debate aigire kindu kia mbere agakorwa keheria ni VAT ya 8% riu tiga 16 riu koguo kuigua riu ningi eguka 16% ni kuga undu moru muno kuri Mukenya wa kawaida bearing in mind already garama ya muturire iri iguru na maguta makoragwo me determining factor yoria tugukorwo garama ya muturire hana ihinda fulani riu kiria kira nganja muno Gatonyeri ni kuri kindu gitagwo treasury bill na kindu gitagwo treasury board wakiri no watutaririe difference ya bill na board tondu rimwe no ni utonga wa ni ukoragwo ugikombera thirikari kuhitukira kugura utonga wayo na njira imwe kana iri ingi riu handu ha tuhuthire channel cicio cikiritwo kiwatho ri turendwo tukombere thirikari kia hinya tondu housing levy ti undu ngiturerwo ni gukombera thirikari mbeca so okoro wi mundu mwandike no muhaka ugombere mbeca no anyita na nduru wathi nitwe igacoka na interest hana tutiritwo na hau niho thina uri ona NSSF umenye haha urerwo atiriri we wandikitwo na we mwandikite mugombere riu koguo to we mwandikwo ona mukwandiki arerwo igirira na mwandiki aigirire koguo haha hena maundu twagiriirwo ni gukorwo tugitofautisha ati hena undu wa gwirwo maya ni magoti their taxes no ino eretwo iroka NSSF na iroka housing fund ni gukombera thirikari tondu ni raiga atiriri ni tunogete muno ni gukomba nja no kuringana na wathori ni kuri mitaratara iria thirikari yagiirwo ni gukorwo ikihuthira
tumikombere mbeca nä twa attract undu atiriri nä turaigua twina bata nä turona nä igucokia wona twaigirira ndarihwo ri heo wiathi wa riri treasury board ri ni ya miaka 3 ikamachua thutha wa miaka 3 na ngaheo interest rate hana uguo kiwatho nä gwĩtĩkĩria ũguo no kũnjĩra atĩ 3% of my salary ikwamba kuoywo nĩ thirikari kiũndũ kĩu gĩtiraima wega koguo kwĩna maũndũ merĩ haha kwĩna gũkombera thirikari na kwĩna magoti sawa reke njuke na ndeto oro actually ndoka harä mwecimu ndo hau wakirwa homene ahuti handu hega muno kindu gitagwo prudence na niho gikamaiga atiri taruo aheana example ya bara yakwa ndenda kukwira atiri for Netherlands ma tax go close to 60% no nawe niwe wainjira thibitari na Sweden niyo wainjira thibitari ni kuthondekwo ume mwana athie thukuru ni athie cukuru ainuke farafara nä njega maå ndå mothe nä mega in fact å ngä he andå confidence atä ndaruta mbeca ciakwa nä ngå hota gå save tondå nä kå na maguta mangiuma ciringi 200 na barabara ciothe ikorwo nä njega atä kå thiä handå gå thiä Naivasha nä ndagika 5 kana ndagika 20 ona å kå nyua maguta manini gå kä ra rä u me 170 no rä u å tå raga jamu-inä barabara ciĩna marima kå nä kuo consumption ya maguta yå kagä ra igå rå koguo prudence harä a tå kangä mbia kå gä na confidence no ti å rute mbeca å coke å cigue KEMSA atä anga bareka atä na gå kå nä må nduru mareka rambia cia nä arä horo wa bara kahinda karaihu må no na ngaigua kä gweta akiuga gå gä korwo å hå thä ri mwega må no wa gå thondeka bara thiä nä kä kä ratå ma barabara äcoke mwena wa debate ino tondå kuma å kä anjä rä ria twerirwo barabara kå rä andå matarenda barabara mheshimiwa å weragwo nä ara invest in infrastructure nä å ririkanaga thirikari to tå raga twä ragwo nä mheshimiwa Ruto atä rä rä nä marakomba na mbeca iria marakomba nä maracihå prudently wakinya githurano-inĩ nĩho twambĩrĩirie kwĩrwo atĩrĩrĩ ĩhĩ thirikari ĩno ĩtũire wĩstĩte mbia tũracokire nginya tũrerwo atĩ twakora gũtarĩ mbia kĩondo-inĩ koguo ũngĩrora ũrĩa tũraheo debate ĩyo ya ũrĩa mbeca cirahũthĩka na ũrĩa citarahũthĩka rĩ nĩ kaũndũ political karatuĩka atĩrĩrĩ rĩrĩa tũrenda kuga nĩ irahũthĩka wega tũkoiga rĩrĩa tũrenda kuga nĩ irahũthĩka ũru tũkoiga no tũngĩtuĩka andũ a kũrora wega tuone ũrĩa mbeca cio cienyewe cirahũthĩka tondũ thirikari ĩno ũguo arauga mũthenya harĩa gũtirĩ ũndũ ndĩratuonia dalili cia kũhũthĩra mbeca wega na nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ tũngĩkinya handũ twambĩrĩrie kuona atĩ tax iria tũrarĩha na ũrĩa mahũthĩri mayo marathiĩ na mbere rĩu hau nĩho rĩu tũngĩkorwo na debate ya gũkoragwo atĩrĩrĩ mbeca citũ nĩ njega na nĩ irahũthĩka wega gatonye o hanini tu nĩ wega twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ ona ta bũrũri ta thirikari twĩtĩkĩre the hard economic times to Kenya ĩrĩ na koguo tũtingĩforce gũcoka handũ thĩ ng'ima ĩna mathĩna rĩu twĩtue gũtirĩ na thĩna tũtũre tugaga gũtirĩ na thĩna gwaku mũciĩ kũngĩkorwo kwĩna thĩna nĩ ũnyihagia mahũthĩro ona ihinda rĩrĩ to mũhaka twĩke maũndũ macio manene nĩ twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ kwĩna gĩthĩna kĩa mbeca na gĩthĩna gĩkĩ gĩtirĩ bũrũri-inĩ ona tũtige gũtinda tũkiuga tũgĩkuithia mũtharaba ũrĩa warĩ kuo tũngĩrora thirikari-inĩ ici ingĩ ciothe thĩ ng'ima rĩ kwĩna mathĩna how do we adjust tũtarĩ na kũhinyĩrĩria mũndũ ũyũ wa kawaida haya reke tutithie na matumbo handu hanya for sure yes yeah actually niguo ndwigite muthenya wa ira thirikari enda guthie na Ferrari no ena mbeca cia Vitz yes koguo thiĩ na ngari ĩyo ũrahota kuafford tugiuka mwenda kwa seafood sitago seafood yes Shupavu 291 utungata wa kuma kũrĩa gwa Safaricom nĩ utungata wa gũteithĩrĩria mwana waku nĩgetha mwana waku atuĩka division na Shupavu 291 ena syllabus kuma CBC nginyagia 844 mathomo nĩ kuma grade 4 nginyagia form 4 na kwandĩkithia mwana waku rahinya *291# no ciringi peke yake oro mũthenya ririkana mwana angĩenda kwaria na mwarimũ ũtungata-inĩ wa Shupavu no arie na mwarimũ orio kĩũria heana anja nĩ arerwo kana anja nĩyo njagĩrĩru angĩkorwo ti anja ĩyo njagĩrĩru nĩ araheo anja ĩrĩa yagĩrĩire na agacoka akerwo ĩyo ekũheanĩte ti njagĩrĩru nĩkĩ okay Osho Chemicals aya nĩyo marakũrehera ndawa ĩno ndakwĩra ĩno ya gũteithĩrĩria mũrĩmi ĩno ĩretwo Mistress 72WP nĩyo ĩrateithia mũrĩmi kũhũrana na mũrimũ wĩtagwo early blight kana mũrimũ wa mbaa ũyũ nĩ mũrimũ ũrĩa ũgũmagĩra waru na nyanya mũrimũ ũyũ wambagĩrĩria na mathangũ kwambĩrĩria na kuoneka maroro ma brown no mathangũ mothe magacoka gũtuĩka ma yellow thutha-inĩ mũmera ũcio ũgakorwo nĩ wakua Mistress 72WP ĩna hinya wa kũgitĩra ũguo no huhĩre hĩndĩ ĩrĩa ona ũtonete dalili cia mũrimũ ũyũ no ningĩ ona ũngĩona dalili cia mũrimũ ũyũ no ũhuhĩre dawa ĩno tondũ ĩna hinya wa kũhonia koguo wathiĩ Agrovet yaku nawe ĩtia dawa ĩno ya Mistress 72
WP thaa icio guo nĩ thaa ithatũ ĩgatigia ndagĩka 5 Ukimenyithio nĩ bengi ya